Gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa marerĩkana gũkorwo magĩcũngĩrĩria mbara cia kĩndũrĩrĩ na mũhiano ta iria ciatuthũkire mwena wa Olashapani mwaka mũthiru na kũrĩa andũ anana mateire mĩoyo yao hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũmwe ahũrirwo rithathi na agĩkua namo mahiũ make makĩiywo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũingĩ kuorota maobitha a borithi mwena ũyũ na njĩra nene. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno mũnini wa kamĩcina mwena ũyũ Felix Kisalu oigĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrutĩra mĩkana ona kana gũtharĩkĩra athuri a wathani wa matũra hĩndĩ ĩrĩa makunyanĩrwo njama iria marabanga gũtabania na makĩria hĩndĩ ĩno mũingĩ ũrarutũrũrwo kuma mũtitũ-inĩ wa Mau. Hili ngege limekuwa likiiba mifugo katika area ya Ololunga in Narok South. Saa ingine wanashirikiana na wezi kule Uposomoru katika Narok North. Hili genge pia limekuwa likishambulia wazee wa vijiji na kuwatisha wakati wanafanya kazi zao za kiserikali. Hili genge limekuwa pia likiendesha kampeni ya watu wavamie mashamba ya watu binafsi na waweze kuishi kwa nguvu. Hili genge pia limekuwa likipanga namna litazuia harakati za serikali za kulete kusafisha maneno ya mashamba katika area ya Loloipangi, Mbokishi na Oloishusho na Enakishomi. Ĩndĩ mũnini ũyũ wa kamĩcina oigĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhingĩrĩria mĩhang'o ya gũcokereria riri wa mũtitũ ũyũ, akĩongerera na kuga ekinaĩ aya ona marakoretwo menja mĩtaro nyũmba-inĩ ciao ya gwĩthara hĩndĩ ĩrĩa marethanwo nao. Hawa walikuwa wanazunguka kutafuta vijana wa kushambulia na kuweza kuhujumu hiyo kazi. Kwa hivyo wananchi waliweza kufika mwisho na wakaita sisi kupitia nyumba kumi na maafisa wetu wa serikali wakaenda pale na wakisaidiwa na wananchi wa area ya Kandeia wakaweza kuzunguka na kuwanasa wote. Na ya kushangaza ni kwamba tumeweza kugundua katika nyumba zao walikuwa wamechimba mashimo, tunnels, kutoka kwa bedroom, ndio wakati wanavamiwa wako na tunnels za chini ya ardhi za kutokea na kuepa maafisa wa serikali. Mũnini wa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok ya mũhuro Magdalene Chebet ongereire na kuga ekinaĩ aya maratuĩkĩte ũgwati harĩ ũgitĩri wa mũingĩ, ĩndĩ akiuga ona matigũtigithĩria mĩriũngũ ya kũhĩtana na angĩ na rĩu ekũĩrwo acio matanyĩte gũkinyio igoti-inĩ mahonia nguraro ciao. Hawa watu wameweza kukua wakora wa mikora ya mambo mingi. Wanaibia watu ng'ombe zao, wanaibia watu mali zao, wanapiga wananchi. Ni watu wamekuwa mikora kabisa kwa njia mingi. Wakati wote tu mtu anaweza kukosea wananchi, hiyo wakati wananchi wana amani na wewe ni mtu ambaye kwanza unatosha kuwa hauko na hiyo watu. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.